Iria yacagũrirwo nĩ President William Ruto kũrora maũndũ megiĩ gĩthomo gĩa CBC nĩ heanĩte mwerekera mwerũ ikiuga kũhota gũkorwo kwĩna mogarũrũku. Kwendekithĩtio ciana igathomaga natharĩ mĩaka 2, mĩaka 6 kũrĩa primary, junior secondary school magathoma mĩaka 3, ona senior secondary magathoma 3 na ku university magathoma mĩaka 3. No nĩ kũrĩ na mogarũrũku mekĩtwo handũ ha gũthoma kũrĩa junior high school mĩaka 2 marĩthomaga mĩaka 3, senior secondary mĩaka 3, mĩaka 4 na kũrĩa university magathoma mĩaka 3. Ũũ nĩguo mũtaratara ũretwo 26243. No ũrĩa wendekithĩtio nĩ thirikari warĩ 26333. Ũguo nĩ ta kuga ciana iria irathiĩ junior igũthoma mĩaka 2, ithiĩ mathukuru ma secondary ithome mĩaka 4, university icoke ithome mĩaka 3. No rĩu nĩ ndona kaũndũ kangĩ na kamĩtĩ ĩno ya mũthuri wĩtagwo Professor Raphael Munavu. Ciana iria ithomaga natharĩ nĩyo pre-primary igũthoma mĩaka 2 na iria ingĩraga na mĩaka 5. Aiya, mĩaka 6. Na mĩaka 6. Nĩ megũikara mũciĩ ni 6. Rĩu mũrĩthiĩ ikare mĩaka 3 mũciĩ. Yes. Kai bari. Sasa. Nĩ mwambe mũhurũkĩrie kũrĩha bithi kaĩ mwĩrĩ na ihenya ya gũthiĩ. Na kũrerwo atĩrĩrĩ ciana cia junior secondary rĩ igũthiĩ na uniform njerũ. Itigũthoma na uniform ĩrĩa irathoma na ciana cia primary tondũ marĩthomagĩra kũmwe na irĩthomaga content kana gĩthomo kĩrĩa gĩbundithanagio mathukuru ma secondary. Ũguo nĩ igũkorwo nĩ chemistry kũu, physics, biology na mathomo mangĩ ta macio. Gĩthomo kana kĩgeranio kĩu kĩa junior andũ arĩa marathiĩ junior high school kĩretwo Kenya Primary School Education Assessment KPSEA. Gũtigĩkoragwo na KCPE na gũkoragwo na KCSE. Ningĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ o ciana iria ningĩ itarĩ irathiĩ grade 6 rĩ tuhota gũkorwo ningĩ na kĩgeranio o kĩngĩ ta gĩkĩ mwaka ũkĩte tondũ gũkũ rĩu tũgũkorwo twĩna double. Kwĩ andũ me kĩrathi kĩa 7 marathiĩga kĩrathi kĩa 8 megũkĩrora nako na nĩ makĩrĩkĩtie kĩrathi kĩa 7. Ũguo ci hau karatathi-inĩ ga gatatũ mogarũrũku marĩa makoretwo manĩrĩirwo mahota gũkorwo magĩkwo kuma gĩthomo-inĩ kĩa 844 nginya gũthiĩ gĩthomo-inĩ kĩrĩa gĩa CBC. Ci hau karatathi-inĩ kau ga gatatũ mũthikĩrĩria no itambũrũkĩtio na karatathi kau ga gatatũ ndũkoime na ihenya. Hena rũgano rũtarĩ rwega rũcinĩ atĩ kũrĩa igoti-inĩ inene rĩ harĩ jaji wĩtagwo Wanjikũ wa Cerere nĩ wa kũrĩa Mĩrũ. Aroigire atĩ mwana mũnini ũtakinyĩtie mĩaka 18 agĩka ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ na mũndũ mũgima endeire, mũndũ ũcio ti kũnyitwo anyitwo kĩa hinya. Kũrĩ mũndũ wĩtagwo Mohamed haha Hussein woete kairĩtu ka mĩaka 16 kũrĩa Isiolo agĩthiĩ nako na magĩikarania nako gwa kahinda. Itherwo kana nĩ kora rĩ nĩ acokire nake agĩthiĩ borithi na agĩthitanga kana akĩandĩkithia cira ũcio. Mũirĩtu wake acokire agĩkorwo kwa mũndũ ũyũ wĩtagwo Hussein na gũkĩonekana atĩ nĩ monanĩte nake na nginya nĩ ohete nda. No jaji rĩ augire ti kũnyitwo anyitirwo kĩa hinya tondũ Hussein arauga nĩ kũhikia hikĩtie mũirĩtu ũyũ o kĩrĩa atekĩte rĩ no kũrĩha rũracio rwa ciringi 250. No watho wa bũrũri ugaga mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kana mũndũ ũngĩtua matua ma gwĩka ciĩko icio cia kuonana kĩmwĩrĩ nĩ mũndũ mũgima wa mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ũhoro ũrĩa ũcũngĩrĩire gũkorwo kũrĩ na ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ kana mwana no eke ciĩko icio na njĩra ya kwĩyendera kana nĩ ũhoro wĩgiĩ nyitano cia kĩahinya. Na nĩ ũramenya ũhoro ũyũ ũroka rĩrĩ ciana cia mathukuru nyingĩ ikoretwo ikĩhirwo mahu.